Kwoguo Mwathani akĩhe ndũmĩrĩri ĩno na akĩnjĩra njarĩrie andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri wa Kenya, nĩo twĩtaga arĩa maikaraga diaspora, people living in diaspora. Rĩrĩa Mwathani anjaragĩria, tondũ diaspora nĩ nene mũno, nĩ ndoragia Mwathani kĩũria na ngamũria nĩ mwena ũrĩkũ. No rĩrĩa Mwathani aheaga ũhoro ũyũ, aheaga gĩthimo na njĩra ya thaa. Ya, ya, ĩni. Quarter to two. Hau gatagatĩ tuge nĩ Kenya, hau tũmĩtĩ tũcamanĩirie nĩ Kenya. Gaka kangĩ gaka kanini korotete kũndũ na gũkũ gwĩtagwo gaka kanene korotete America, gaka kanini korotete na gũkũ India. Kanene gakorwo ge, ge he 3, ke 9, nako gaka kanini gakorwo he 2. Quarter to 2. Area ĩyo nĩyo Mwathani araria ũhoro wayo. Rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro ũcio ndĩronire ũhoro ũcio ũhutĩtie part ya Amerika yothe, Amerika yothe, na mwena ũyũ ũngĩ ĩkahutia, ĩkahutia India na part ya Russia. Koguo mabũrũri macio mothe me gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu gĩothe nĩmo Mwathani ararĩria. So, mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV, harĩa hothe ũratwĩrorera wĩ Kenya na diaspora, ngatho nyingĩ tũgagũcokeria we wĩ nja wa bũrũri nĩ gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene, onawe wĩ gũkũ Kenya tũturi tuothe handũ twarũma, inyuĩ mũtwĩroragĩra mwĩ gũkũ Nairobi, Mombatha, Gĩthumo, Nyĩrĩ, Laikipia, na harĩa hothe mwĩroragĩra ona mwĩ Nyandarũa, ona kũrĩa mwena wa Naivasha, kũrĩa mwena wa Naikuru, andũ a Nyahururu, andũ a kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, mageithĩke mũno makĩria. Na kũrĩa gwitũ Kĩnyo na Kangarĩ, onao mageithĩke mũno makĩria arĩa matũrũmagĩrĩra, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. In fact ndiũĩ kana nĩũĩ, nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene wanyu gũtwenda, nĩ tũrahingũrire branch. Branch ĩyo rĩ, ĩrarugũrio very soon. Kũu nĩkuo gũgũkorwo na movie ĩrĩa ĩretwo The Maids, ĩrĩa ĩrorete gũ kick off anytime from now. Na ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel, kũu nĩkuo gũkorwo ĩkĩingĩra ihinda o rĩothe kwambĩrĩria thaa ici. Na koguo rĩ, ĩno nĩ branch tũrakũhingũrĩire nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũmboekete, Ah, ndũrabatara gũtinda ũkĩmboeka tondũ rĩrĩ hena mũciĩ tũrakũhingũrĩire ũngĩgũ keep busy na nĩ movies cia kĩrĩu cirathomithia andũ, cirathomithia ciana, irathomithia andũ agima, ira create awareness na irahota gũtuonia ũrĩa society ĩikaraga na maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũcenjie society. Koguo wethe Barũthi Movies Channel kũrĩa YouTube, ũ subscribe, tũcoke twambĩrĩrie thabarĩ ĩno hamwe, kana tiguo? So thank you so much. Muthenya wa umuthi ndi na mugeni wa mwanya muno Pastor David Kamau ni umuĩ twanakorwo nake haha akiheana ndũmĩrĩri ya Ngai ona umuthi ni egũkorwo agĩũka haha nigetha akorwo akĩheana ndũmĩrĩri ya Ngai na ngwĩraga nĩ wega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri na kũrĩ andũ machuzaga kwaga kũmĩathĩkĩra na angĩ magachoose gwathĩkĩra. We wamĩthikĩrĩria rĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nayo. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkũhe na tũgakwĩra ũcio ti mũrũgamo wa Barũthi wa Thayũ TV na wa mũgeni ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe haha na tũtiendaga kwima mũndũ platform tondũ ti ithuĩ tũmũhete ũhoro nĩ Ngai ũmũhete na koguo nĩ wega oke aũheane. Itanetĩkĩria ũheane ngũririkanie kũrĩa mwena wa Malindi nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ hĩndĩ tũrathiĩ gũkũnja indo tondũ itigarĩte mburoti less than 10 Kĩndũ kĩnini mũno makĩria kũrĩa mwena wa Malindi, mũgũnda ũrĩa ma mama tũratũire tũkwĩraga wa mburoti 68, 68 plots, iria tũrendagia ciringi 300,000 with a deposit of 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ. Mũgũnda wĩ ndagĩka thate kuma Malindi town, mũgũnda ũhutĩtie bara kana ũkomeire highway, wĩ handũ hena area ĩna macukuru around 5 na hena thitima na maĩ. Mũgũnda ũkomeire highway wĩ kũndũ gũthaka mũno mũno makĩria kũrakũra na ihenya, wĩ kũndũ kũhandĩtwo mbembe ihana green, wĩ kũndũ kuraga, nĩkuo ndagũtwara harĩa mbere ya Marereni. Ĩno nĩ Lamu Highway ĩrĩa yumĩte kũrĩa Malindi ĩgathiĩ Lamu, no ndũkone tarĩ Lamu tondũ kuma Malindi gũthiĩ Lamu tũraria ũhoro wa mathaa manana. Koguo haha no ndagĩka thate kuma Malindi town wahĩtũka iganda cia cumbĩ, mũgũnda ũcio ũrĩ o hau. Na tondũ nĩngwenda tũkaga gũthirĩrĩkĩra ũtoete kanyamũ rĩ, citigaita cia less than 10 less than 10 nĩ kuona ikorwo ciĩ mũgwanja kana ithathatũ kana ithano. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka we nĩ kwĩhĩka, ũkuoya namba ĩno ũke inbox. Ngũtarĩria ũrĩa gũgũthiĩ, ngũikĩria mabu ũcagũre, twambĩrĩrie thabarĩ. Thogora ũcio wa 300,000 nĩ inclusive of title deed, na ngwenda woe thimũ ĩno nĩgetha ũke inbox ngũikĩrie mabu, tũtaranĩrie, na nĩgetha ona ngwĩre maũndũ mothe ũrĩa megũgĩikara. 0798 008 008, 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũka inbox tũteretange. Mũgũnda wĩtagwo Amana Gardens, courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited. Karibu rĩu ũheo ũhoro nĩ Pastor David Kamau. Oh, thank you, thank you. Nĩ wega mũno na ndungata ya Ngai Barũthi wa Thayũ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra kũgĩa na ihinda rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho, ona nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ma nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũgũtũhingũrĩra mũrango ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa wahingũrĩra ndungata ya Ngai mũrango kana wamĩnyita ũgeni, nĩ Ngai mwenyewe ũnyitaga tondũ mokĩte na ũndũ wa rĩtwa rĩu. Koguo Ngai witũ akũrathimage, arathimage ona media ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga, ona nĩ tondũ wa gũtuĩka amwe a kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndoka o rĩngĩ na ngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri, ngũririkanie rĩtwa, njĩtagwo Pastor David Kamau. Jesu Kristo nĩ mwathani, nĩ ahonoketie ona mahinda maya nĩ ndĩroimbũra ũhonokio ũcio wa Kristo nĩ tondũ nĩwe ũnyonete, akathura, akanjohorania na mehia na akandua ũmwe wa ũthamaki wake. Nĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho tũgĩthiĩ na mbere. Baba mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndacokia ngatho nĩ mweke ũyũ, na ningĩ nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wa tha ciaku. Ugaga o wega atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria, nĩwe kĩrĩkĩrĩro. Ndakĩhoya ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega mahinda-inĩ maya ona kĩrĩkĩrĩro, na nĩkĩo ndetĩkia na ndahoya ona ndahoera mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri wothe ũrerorera na ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa wega waku Ngai, na nĩkĩo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. O rĩngĩ mũrata mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ngwenda o rĩngĩ twambie na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Ngai Ahibirania 4. Ahibirania nĩ ibuku rĩandĩkirwo nĩ ndungata ya Ngai Paulo akĩandĩkĩra andũ aya megwĩtwo Ahibirania, no ũmũthĩ tio ararĩria, kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria ithuothe. Ahibirania 4 mũhari wa 12 nĩcio nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩna ũhoti na wĩna ũũgĩ gũkĩra rũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho, na ũgatia mĩthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta. Ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro ona ũrĩa ĩcirĩire gwĩka. Gũtirĩ na gũtirĩ kĩndũ, mũhari wa 13, na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩũmbe gĩtonekete mbere yake, no rĩrĩ, indo ciothe cikaraga itarĩ humbĩre na iguũrĩtio maitho-inĩ make we mwene ũhoro witũ. Ũcio nĩ Ngai aroiga ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩna ũhoti wa ona nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnoretwo mbarĩ cierĩ kana mĩena ĩrĩ, na wĩna ũhoti wa gwatũrania kĩndũ gĩothe ona gwatũrania mwĩrĩ na mũndũ na kũgayũkania indo cia mĩthemba yothe. Na akoiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ, sorry, na wĩna ũhoti na wĩ ũũgĩ gũkĩra rũhiũ ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ, na ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro ona ũrĩa ĩcirĩire gwĩka, na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩũmbe gĩtonekete mbere yake, no rĩrĩ, indo ciothe cikaraga itarĩ humbĩre na iguũrĩtio maitho-inĩ make we mwene ũhoro witũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoragwo ũhithĩtwo mũhuro ũyũ wa riũa maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhumbĩrwo kana ũkorogerwo kana ũhingĩrwo nyũmba ĩhana atĩa wage kuonekana maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo no aroiga rĩngĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles 16 mũhari wa 9 atĩ ritho rĩa Jehova kana maitho ma Jehova morũraga thĩ ĩno yothe, nĩ ta kamera ta CCTV ĩkĩũrũra bũrũri wothe ĩkerorera, gũtirĩ ũndũ ona na CCTV ĩyo tiga rĩu ũnera tuga satellite atĩ nĩ cionaga, ĩyo ya Ngai yonaga nginya rungu rwa iria, nginya marima-inĩ, kũndũ guothe gũtirĩ handũ Ngai witũ atonaga. Koguo ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ ũhotaga kuona na kũmenya nginya meciria ma mũndũ. Koguo ũhoro ũcio nĩguo wĩ muoyo. na nĩguo wĩna ũhoti. Ũhoro ũcio nĩguo njũkĩte naguo nĩ tondũ nĩ ũhoro wĩ muoyo. Njũkĩte o rĩngĩ mũrata wakwa nĩ tondũ ithuĩ kana niĩ ndĩrĩ o ndungata ya Ngai na nĩ gwathĩka ngĩenda gwathĩka mũno nĩ tondũ ti niĩ mwene ndĩĩtĩte kana ngethura no nĩ mwene niĩ arĩ we mwathani witũ mũmbi witũ Ngai kũgera he Kristo Jesu akatua atĩ nĩ ekwenda tu njarie ndũmĩrĩri yake. Na nĩguo araria thĩinĩ wa Ezekieli 33 mũhari wa mbere akoiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ngũtuĩte mũrangĩri wa itũũra, na ingĩgakũmenyithia kwĩna thĩna ũroka itũũra, nĩ wagĩrĩire nawe kũhuha coro kana kũmenyithia andũ. Na ũngĩkaga kũmenyithia andũ kwĩna thĩna, thĩna ũcio ũke ũkore andũ, na andũ acio mone thĩna, we nĩwe ngoria. No ũngĩgakorwo wone gwĩ thĩna ũmere, na andũ mage kwĩhũga, mone thĩna, ndigakũria. Koguo nĩkĩo mũrata wakwa, ndingĩenda kwaga gwathĩka, tondũ ndanaga gwathĩka matukũ macio mathirĩte, ngaga gũkinyia mũbango wa Ngai na ndũmĩrĩri ya Ngai, na ndanona thĩna. Na ndingĩenda gũtuĩka mũremi maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ aroiga nĩ akenagio nĩ arĩa mathĩkaga. Nĩ twaigua ũhoro wa Jona hĩndĩ ĩrĩa atũmĩtwo athiĩ atware ndũmĩrĩri Nineve thĩinĩ wa Jona ĩmwe, agĩthiĩ, akĩaga gũthiĩ kũrĩa Ngai amũtũmĩte, agĩtigĩra na agĩthiĩ maũndũ make. Ngai ndamũtigire no nĩ akinyĩrĩrane nake nginya agĩtiga nĩ atwara ndũmĩrĩri. Ndanona maũndũ ta macio nani mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩkĩo ndingĩenda kwaga gwathĩka kana kwaga gũkinyia ndũmĩrĩri. Kana angĩnjarĩria ona ũmũthĩ ingĩtua kũinũka harĩa, anjarĩrie no ngũcoka. Ona angĩnjarĩria kana ndĩkũ kana ngĩka atĩa, no nginya njathĩke nĩ tondũ aroiga kaba gwathĩka gũkĩra kũruta magongona. Koguo Ngai witũ agũteithie mũrata wakwa ona gwĩtĩkagĩra onawe gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 20 mũhari wa 20 akoiga atĩ athĩkagĩra Ngai na nĩ ũrĩgacagĩra. Athĩkagĩra mũgambo wa nabii ake na nĩ ũrĩtheremaga. Koguo nĩ wega wendage mũno gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai na ndũkanende kũmenya kũrora kũ judge mũndũ ũrĩa ahana, ũrĩa atariĩ, ũrĩa aikarĩte. Ĩtĩkĩra mũgambo wa Ngai, na especially angĩkorwo ũhoro ũcio ũkĩte na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga o wega atĩ ũmenyagĩrĩre, ũtuĩragie ndũmĩrĩri. Nĩ wega ũgatuĩragia ndũmĩrĩri na mahoya, no ti kwaria na kanua kana kũrumana kana kwaria mũgarũ na ndungata cia Ngai kana na ndũmĩrĩri ya Ngai. Oya ndũmĩrĩri ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndũkaregage ndũmĩrĩri no ũgeragie ndũmĩrĩri. Ũkahoya na ũgatonya kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgatuĩria ũhoro ũcio. Koguo ũhoro ũrĩa ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ bado nĩ warning kana nĩ mũkana kũrĩ andũ aitũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri wa Kenya. Arĩa maikaraga nja wa bũrũri wa Kenya. Ndoiga andũ aitũ tondũ aingĩ moimĩte bũrũri ũyũ wa Kenya na angĩ nĩ arata aitũ, angĩ nĩ andũ rĩngĩ angĩ a bamĩrĩ kana ona ngorwo ndũmoĩ no nĩ andũ moimĩte bũrũri metanĩtio na bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo mwathani akoiga nĩ warning igũrũ rĩa andũ acio metagwo maikaraga diaspora. People living in diaspora. Ndũmĩrĩri ĩno yanginyĩire mũthenya wa mweri 30 mweri wa 6 mwaka ũyũ wa 2022. Na ndakoretwo ndĩrĩ o kanitha-inĩ ngĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa mahoya mathaa ma thaa 2 cia rũcinĩ. Sorry, mathaa, mweri 30 June 2022 mathaa ma thaa 2 na nuthu cia rũcinĩ. Koguo mwathani akĩhe ndũmĩrĩri ĩno na akĩnjĩra njarĩrie andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri wa Kenya, nĩo twĩtaga arĩa maikaraga diaspora, people living in diaspora. Rĩrĩa mwathani anjaragĩria, tondũ diaspora nĩ nene mũno, nĩ ndoragia mwathani kĩũria na ngamũria nĩ mwena ũrĩkũ. No rĩrĩa mwathani aheaga ũhoro ũyũ, aheaga gĩthimo na njĩra ya thaa. Njĩra ya thaa nĩ kuga ũrĩa thaa ĩikaraga ĩno ya analog, ĩno ĩkoragwo na tũmĩtĩ. Thaa nĩ tugaga quarter to one, half past seven, ũguo. Rĩrĩa aheaga ũhoro ũcio angerekagĩria na thaa, twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩkorwo no wone mabu ĩno ĩtagwo ya thĩ, globe map ĩno ya thĩ. Kenya harĩa ĩrĩ, Kenya harĩa ĩrĩ, ndonagio guoko kwa guoko kwa kanini korotete Haha he he ĩno ĩtagwo guoko guoko kũnene gũkorota he 3, sorry, he he 9, he 9, he 9. Ũguo nĩ quarter to 2, quarter to 2 thĩinĩ wa mabu ya thĩ, quarter to 2. Twĩ Kenya, ndirĩ na mabu ĩyo ya gũtarĩria, korwo ndĩ nayo no ngũtarĩrie, no twĩ Kenya, thaa ĩno yakwa korwo no yoneke, quarter to two, quarter to two, quarter to two, nĩ ũrĩa tũmĩtĩ twa thaa tũikaraga, umĩte Kenya, Umĩte, wĩ, ũthimĩte kuma Kenya. Ndiũĩ kana producer wa kamera no ahote kuona thaa ĩno. Kuona thaa ĩno, I don't know. Ĩĩ, kuona thaa ĩyo ũguo. Ndiũĩ kana yakwa nĩ ĩroneka wega. Ya, ya, ĩni. Quarter to two. Hau gatagatĩ tuge nĩ Kenya, hau tũmĩtĩ tũcamanĩirie nĩ Kenya. Gaka kangĩ gaka kanini korotete kũndũ na gũkũ gwĩtagwo gaka kanene korotete America, gaka kanini korotete na gũkũ India. Ũngĩrora mabu-inĩ yaku nĩ ũkuona ũguo. Ũngĩrora mabu ya thĩ, ũkuona goko gaka, gaka rĩu, goko gaka, ĩ kena kũ? Goko gaka kanene, gaka kanene, warora mabu-inĩ yaku korotete mwena wa Amerika, nako gaka kanini gegũkorwo korotete India, gaka, gaka kanini, gaka kanini gegũkorwo korotete India. Ũguo nĩ kuga wĩ Kenya, goko kau kanini, kanene gakorwo ge, ge he 3, ke 9, nako gaka kanini gakorwo he 2, quarter to 2. Area ĩyo nĩyo Mwathani araria ũhoro wayo. Rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro ũcio ndĩronire ũhoro ũcio ũhutĩtie part ya Amerika yothe, Amerika yothe, na mwena ũyũ ũngĩ ĩkahutia, ĩkahutia India na part ya Russia. Koguo mabũrũri macio mothe me gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu gĩothe nĩmo Mwathani ararĩria. Haha tũkoiga the whole of America, the Gulf, and part of Russia. Acio nĩo Mwathani ararĩria arĩa me diaspora. Kwĩna maũndũ merĩ. The, the, ũhoro ũyũ, ndũmĩrĩri ĩno ĩkuĩte maũndũ merĩ. Ndũmĩrĩri ya mbere ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ararĩria na, na okay, twĩ hau ndũgatare Africa. Africa, mabũrũri ma Africa matitarĩtwo, tũratarĩrwo mabũrũri macio mangĩ ti Africa. Ũtare area ĩyo ũguo ĩhana Kuma kamũtĩ gaka kanene na gaka kanini, ũtare kũu guothe, no weherie Afrika. Afrika ndĩrĩ hau, no nĩ mabũrũri macio mangĩ mothe. Na njĩra nguhĩ ndakwĩra nĩ Amerika yothe, na kuma India, gũcoka ũguo gũthiĩ na kũu na part ya Russia, gũthiĩ na kũu Gulf, gũthiĩ Canada, UK, kũu guothe, Italy, kũu guothe ũngĩrora mabu nĩ ũkuona, kũu guothe nĩkuo Mwathani ararĩria, no ti Afrika, ti Afrika. Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, Akenya arĩa me bũrũri ũcio wothe-rĩ, hena maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere Ngai witũ aroiga, na ũhoro ũyũ, ũyũ point ĩmwe ngũwaria na thimo, ũrĩa ũkũhota kũnyita, Ngai amũteithie, kana ũngĩkorwo hihi no ũhote kũnyita kũnginyĩra, tondũ he ũndũ itangĩenda kwaria hihi ũngĩrehe thĩna na njĩra ingĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩ understand ũhoro ũyũ wa mbere wega, no ũnjarie kana Ngai agũteithie. Ũhoro ũyũ ngũwaria na njĩra ta ya thimo kana na njĩra ĩhitharĩte hanini, tondũ maandĩko nĩ moigaga ti andũ othe mamenyithagio hitho cia Ngai, no nĩ harĩ arĩa rĩmwe Mwathani endaga mataũkwo. Na Kristo akĩaria hĩndĩ ĩmwe, arutwo ake nĩ mamũririe atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe warie ndeto na thimo kana na ngerekano mbere ya kĩrĩndĩ? Akĩmeera, Ti andũ othe metĩkĩrĩtio kũmenya hitho cia ũthamaki wa Ngai. Kwoguo na ihinda rĩrĩ, we ũrathikĩrĩria na we ũraigua rũthiomi rũrũ, na to ũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ, ona ũngĩkorwo nĩ ũraigua rũthiomi rũrũ na wĩna mũndũ ũngĩ umĩte Kenya na umĩte Africa, mũno mũno Kenya kana Africa, kana ti mũgĩkũyũ no nĩ ũrahota kũmũmenya na kũmũkinyĩria, no nyende ũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Ndũmĩrĩri ĩno ndaiga ngũmĩaria na njĩra ya thimo, no Roho wa Ngai nĩ egũtaũrĩra arĩa arenda gũtaũrĩra. Ngwenda tũthome thĩinĩ wa Exodus ĩmwe. Exodus nĩ Thama, ibuku rĩa Thama ĩmwe. Hena rũgano hau. Rwa andũ metagwo Aisiraeli me bũrũri wa Misiri. Nĩ makinyire handũ tondũ mathiĩte marĩ andũ 70, ciana cia Jakubu. Ciana cia Jakubu mathiĩte marĩ andũ 70 magĩtwo nĩ Jusufu bũrũri wa Egypt. Marĩ andũ 70 nĩ makũrire, magĩkũra nginya magĩcoka kuma bũrũri ũcio thutha wa mĩaka 430, makiuma bũrũri ũcio. Maandĩko moigaga arũme marĩ aika marĩ arũme 600,000. Ũguo nĩ kuga ũngĩongerera atumia, wongerere ciana, marĩ andũ aingĩ mũno. Arũme angĩkorwo marĩ aika 600,000, na hatiarĩ hatiatarĩtwo atumia na hatiatarĩtwo ciana arĩa moimire bũrũri ũcio wa Egypt thutha wa mĩaka 430, na maingĩrĩte kuo marĩ andũ 70. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Thama thama 1, thama nĩ Exodus 1, nĩho ndĩrakwĩra ũhoro witũ. Ngai witũ aratwarĩria na thimo nĩgetha we ũgũtaũkwo ũtaũkwo, tondũ ũhoro ũyũ he arĩa Ngai arenda makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, na ti andũ othe, tondũ ti hitho ciothe imenyithagio andũ othe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa thama, twambie mũhari wa 8. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩra andũ ake ũũ, atĩrĩrĩ, andũ aya, ciana ici cia Isiraeli, nĩ ikĩingĩhĩte mũno, o na ningĩ nĩ itũkĩrĩtie hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha, na gũcoke hihi gũũke ita-rĩ, matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ thũ na ithuĩ, marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke mahũrane na ithuĩ, nao moime bũrũri ũyũ more. Tondũ ũcio makĩmaigĩra akaburũ nĩguo mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa mamaigagĩrĩra. Nao magĩgĩakĩra Firauni matũũra ma kũigagwo indo, namo nĩmo metagwo Pithomu na Ramasesi. Tũngĩrũga tũthiĩ hau thama 1 mũhari wa 13, nao andũ a Misiri makĩrutithia ciana cia Isiraeli wĩra na hinya mũno, nao magĩtũma mĩtũrĩre yacio ĩgĩe na ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ciarutithagio na hinya wa hinya wa gũthondeka thimiti, o na kũũmba matubarĩ, o na mĩthemba mĩingĩ ya wĩra ũrĩa warutagwo mĩgũnda. O ũguo taguo mawĩra-inĩ mothe marĩa maacirutithagia, nĩ maacihinyagĩrĩria mũno. Ũhoro ũcio nĩguo wĩ haha, nĩguo ndĩrakwĩra ndũmĩrĩri. Warnings nĩ igĩrĩ. Ĩyo nĩyo warning ya mbere, nĩ atĩ nĩ gũkwarahũka roho wa mũthemba ũcio thĩinĩ wa diaspora. Nĩ gũkwarahũka roho wa mũthemba ũcio. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri, ũnyite ũguo ndĩrakwĩra, we ũhana Mũisiraeli kana ũhana rũciaro rwa Jakubu ũrĩa mathire bũrũri ũcio wa Misiri. Mathire marĩ andũ 70, no magĩcoka kuma kuo. Ũngĩthoma thama ĩyo nĩ ũkũigua magĩcoka kuma kuo maimire marĩ andũ magana, arũme atheri marĩ andũ 600,000. Ũguo nĩ kuga ũngĩtara arũme atheri na atumia na acoke wongerere ciana, nĩ andũ aingĩ mũno, almost, you can say even almost 2 million. No magĩthiĩ mathiĩte marĩ andũ 70, no nĩ maikarire wega mũno, gũkĩgĩa maũndũ mega, ona maikaraga bũrũri mwega wetagwo Gosheni, tondũ Jusufu nĩ amacarĩirie kũndũ kwega mũno. No rĩrĩa maikarire, andũ aya a bũrũri ũcio, gũgĩthiĩ mũthamaki ũrĩa woĩ Jusufu agĩkua, nĩguo twaigua nĩ maandĩko. Gũgĩũka ũngĩ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu, nĩ anjirie kũnyarira andũ aya, akĩmarutithia wĩra mũritũ. Ũngĩthoma na hau nĩ ũkũigua nginya nĩ hakinyire handũ gũkĩrwo tũhĩĩ tũragwo. Na ũhoro ũyũ nĩguo ũrarahũka, roho ũyũ nĩguo ũrarahũka thĩinĩ wa diaspora, ũhoro ũyũ nĩguo ũrarahũka thĩinĩ wa diaspora. Nĩkĩo ndakwĩra tũkwaria ũhoro ũyũ na thimo, ũrĩa we ũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda kwĩra we. Ũkũigua maandĩko maraiga, ũrĩa wĩ gũtũ aigue ũrĩa roho arera makanitha. Nawe ũmũthĩ ndĩrakwĩra, we wĩ gũtũ, we ũrenda gũtaũkwo na kũmenya, wĩtĩkĩre gũtuĩria ũhoro ũyũ, ũmenye ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra, tondũ ndakwĩra roho wa Ngai arakuona ũhana Mũisiraeli e bũrũri wa Egypt, rĩrĩa gwakinyire handũ gũkĩgĩa na roho wa gũũkĩrĩra. andũ arĩa maikarĩte bũrũri ũcio. Kwoguo rĩ, ũthome ũhoro ũcio wĩigue thĩna ũrĩa wokire, ũgĩtuĩka nginya tũhĩĩ nĩ tũgwĩka atĩ, nĩ tũkũragwo twaciarwo tondũ nĩ monekaga nĩ maingĩhĩte. Ũhoro ũcio ũkoiga atĩrĩ, he roho ũkwarahũka wa ũiru, roho ũkwarahũka wa gũkũhũra we, roho ũkwarahũka na ũkwarahũka na itũmi ici, atĩ he mũndũ woete wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra ngwaria na thimo, Ngai agũteithie. Roho, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ thĩna ũrĩa ũrarahũka, roho ũrĩa ũkwarahũka nĩ tondũ he mũndũ wathire kũndũ akĩoya wĩra wa andũ arĩa angĩ. Haya, he mũndũ ũtuĩkĩte we athũkũma, athiĩ kũndũ agathũkũma, no indo iria athũkũma nĩ arathiĩ agatwara kwao gũteithia andũ ao kũrĩa aimĩte. Ndakwĩra wĩmenyere nĩ ũhoro ũcio nĩ atĩa ũhana. Ata. Haya, hena, hena, okay, ũndũ wa mbere ndakwĩra thĩna ũkũgĩa tondũ wa kĩ? He complain ĩkũgĩa atĩ he mũndũ wathire kũndũ bũrũri, agĩthiĩ akĩoya mawĩra, handũ andũ acio a kũu mandĩkwo rĩ, we akĩandĩkwo. Thĩna ũcio wambe kũgĩa nĩ ũndũ ũcio ũmwe. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũkũgĩa nĩ atĩ, atĩ mũndũ athire bũrũri ũngĩ, agĩthiĩ gũthũkũma, no athũkũma rĩ, nĩ onaga mbeca agathiĩ gũteithia andũ a bũrũri wao. Point ĩyo nĩ ya kerĩ. Point ya gatatũ, okay, gũteithia andũ ao, na mateithia andũ ao, kũgĩe thĩna tondũ he roho ũkwarahũka atĩ kĩrĩa kĩronwo kũrĩa kũrathũkũmwo rĩ, nĩ kĩracoka bũrũri-inĩ wao, ũgathiĩ gũteithia andũ na gũteithia kanitha wa Ngai. Na wateithia kanitha wa Ngai, ũhoro ũcio kanitha wa Ngai wateithio kana ndungata Ngai ciateithio rĩ, ũhoro wa Antichrist ũkaga gũkinyanĩra ũrĩa ũrendwo ũkinyanĩre. Haya, point ya gatatũ nĩ atĩ he mũndũ wathire kũndũ, ndakwĩra twaria na thimo ũrĩa Ngai egũteithia ataũkwo. He mũndũ wathire kũndũ agĩthiĩ bũrũri, athiĩ bũrũri agĩthiĩ ena wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa wa ma na Kristo ũrĩa wa ma. Athiĩ kuo akĩhana ta mũndũ wathiĩ kũingĩrĩra igongona ciene, agĩkĩhana ta athiĩ gũtuĩka thĩna he kĩgongona kĩene. Ũhoro ũcio tũrawona thĩinĩ wa 1 Samuel 5 kuma hau 1. Ithandũkũ rĩa Ngai rĩoywo rĩgĩtwarwo kũrĩa kwa Afilisti, rĩathiĩ rĩgĩtuĩka thĩna, rĩgĩtũma andũ acio mone thĩna tondũ nĩ marĩ na ngai ciao, nĩ marĩ na mĩhianano yao mehokaga. No rĩrĩa ithandũkũ rĩa Ngai rĩoirwo, makĩrĩtunya na magĩtwara kwao, nĩ rĩatuĩkire thĩna. Rĩatwarwo kwĩ ngai yao yetagwo ya Dagoni, rĩaingĩrio kũu, rũcinĩ magĩũka makorire Dagoni ĩgwĩte na mũtwe, ĩgatuĩka moko. Na makĩmĩcokia rĩngĩ, mamĩcokia rĩngĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 5, rũcinĩ rũrũ rũngĩ ningĩ magĩkora nĩ ĩgwĩte, ĩgaturumithia ũthiũ thĩ, ĩgatuĩka ngingo, mũtwe ũgatuĩka, moko magatuĩka, ĩgatigwo ĩtarĩ na kĩrĩa. Kuma hau nĩho moigire ithandũkũ nĩ rĩcokio kwao. Koguo agenda ya gatatũ, ũhoro wa point ya gatatũ ndakwĩra, he mũndũ wathire kũndũ ena wĩtĩkio wa Ngai wa ma, ena ũhoro wa ũhonokio wa Kristo Jesu, na ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkĩte thĩna he ngai cia bũrũri ũrĩa mũndũ ũcio athire. Ndakwĩra tũkwaria na thimo ũrĩa ũgũtaũkĩrwo, Ngai witũ agũteithie ũtaũkĩrwo. Koguo kwagĩa na thĩna, ngai ĩyo ya Dagoni yatuĩka nĩ ĩrareherwo thĩna, kĩgongona kĩu gĩatuĩka nĩ kĩrareherwo thĩna, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kuga ithandũkũ rĩrĩ rĩcoke kũrĩa rĩoimĩte. Na rĩu rĩgĩcoka kwĩna mbara nĩ tondũ arĩa makuĩte ithandũkũ rĩu, amwe no nginya magĩcokio hamwe na ithandũkũ rĩu rĩa Ngai kũrĩa makiumĩte. Koguo ĩyo nĩ point ya gatatũ. Point ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa oragĩra mũndũ wa brother yake agĩthiĩ kwa mama we Labani, nĩ athire akiuga nĩ ekwenda mũhiki mũirĩtu, akĩrwo athũkũme mĩaka 7. Athũkũma mĩaka 7 ningĩ akĩrwo ningĩ mũirĩtu ũrĩa aheirwo tiwe, akiuga ekwenda ũcio ũngĩ sister yake, akĩrwo ningĩ athũkũma mĩaka ĩngĩ 7, ĩgĩtuĩka 14. Rĩrĩa ningĩ aneirwo mũirĩtu ũcio endaga, aneagwo Lea na Rakeli. Rĩrĩa ningĩ akinyire mĩaka 14, mama we akĩmũringĩrĩria akĩmwĩra nĩ tũikarange nawe. Agĩikara mĩaka ĩngĩ 6. Aikara mĩaka ĩngĩ 6, Ngai akĩmũrathima mũno. Ndakwĩra tũraria na thimo, ũcio nake nĩ mũndũ nake ohana Jakubu. Athire akĩũrĩra bũrũri ũngĩ. Agĩthiĩ Ngai akĩmũrathima na mbũri na ng'ombe. No mamawe wa Jakubu nĩ akinyire handũ akĩigua wĩiru, akiuga ciana ciake ikĩamba kũrehe thĩna cia Labani, ikiuga mũndũ ũyũ nĩ egũtũtunya ũtonga witũ, nĩ oete ũtonga witũ, mbũri ciake ikĩingĩha gũkĩra cia andũ aya angĩ. Kwoguo rĩ, ũhoro ũyũ noguo ũkuoneka, he mũndũ wathire bũrũri kwanja kwa Labani, Ngai akĩmũrathima na mbũri na ng'ombe na atumia na ciana. Nĩ hakinyĩte handũ mamawe Labani aigue wĩiru, amũrehere thĩna, amũingate bũrũri ũcio, nĩ tondũ nĩ ekuga atĩrĩrĩ, nĩ amũtunyĩte nĩ amũtunyĩte ũtonga wake. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu nĩ hegũkinya Aisiraeli rĩrĩa makinyire Egypt, nĩ makinyire handũ gũgĩtuĩka maingatwo. No gĩkeno nĩ atĩrĩ, ona ngorwo nĩ maingatirwo nĩ aya a Misiri, Exodus 12 35 to 36, nĩ atĩ makĩingatwo, maandĩko maroiga Ngai nĩ amaheire favor. Misiri makĩruta indo ciao makĩmanengera ũtonga. Koguo Aisiraeli makiuma kũu moimire na ũtonga mũnene, moimire na ũtonga mũnene. Na nĩho ngũkũgweteire maingĩrĩte marĩ andũ 70, no makiuma kuo arũme atheri marĩ 600,000, na makiuma mena mĩaka maikarĩte mĩaka 430, no nĩ moimire na ũtonga mũnene mũno. Nĩ hegũkinya handũ Mũisiraeli Mũhibirania areherwo thĩna bũrũri ũrĩa agĩthire na aingatwo oime kuo, no nĩ ekuma na indo nyingĩ mũno. Kwoguo nĩ hakinyĩte handũ ũrĩa ũgũkorwo ena position ya gũkorwo akiuma bũrũri ũcio, Ngai aroiga nĩ ahingũrĩte mũrango ũcio, na ndũkuma moko matheri, nĩ ũkuma na ũtonga wa kũndũ kũrĩa ũcio athire. Ndakwĩra twarie ũguo, ũrĩa ũgũtaũkwo Ngai agũteithie, na waga gũtaũkĩrwo wega ndirĩ na thĩna, no ngũteithia ũrĩa tũngĩteithania. No atĩrĩrĩ, nĩ hakinyĩte handũ andũ a mbarĩ ya Jusufu moime bũrũri ũcio mathire, amwe megũkinya ihinda rĩrĩ rĩa kwehera, no nĩ megũthiĩ na indo nyingĩ mũno, to Ngai witũ e hamwe nao nĩgetha amoimagarie na ũtonga, na megũtaha andũ acio a bũrũri ũcio mathire nĩgetha Ngai atũme magĩe na indo nyingĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ, ĩyo yuma part ya mbere, nĩ atĩ he roho ũkwarahũka ũrĩa warahũkire kũrĩa Egypt, wa kuga andũ acio mathire bũrũri ũcio wa Egypt nĩ matuĩkĩte a kuoya ũtonga wa andũ acio, nĩ megũkinya handũ mamokĩrĩre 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 nĩgetha mehere bũrũri wao na nĩgetha matige kũmahinyĩrĩria. Ndakwĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũcio ũkũgĩa nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere, nĩ mekuga he mũndũ wathire handũ akĩanjia nĩwe woyaga mawĩra gũkĩra andũ a kũu. Wa kerĩ nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ ũcio onaga bũrũri ũcio nĩ oyaga agathiĩ gũteithia andũ ao, agateithia kanitha, na kwoguo rĩ, agenda ya Antichrist kana mũmena Kristo ndĩrahota gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ he support ĩroima mabũrũri ma na kũrĩa. Ĩyo ĩngĩ ya gatatũ ndakwĩra nĩ tondũ he mũndũ wathire bũrũri ena wĩtĩkio wa Ngai wa ma na Kristo wa ma, na wĩtĩkio ũcio nĩ ũtuĩkĩte thĩna he ngai cia bũrũri ũcio. Koguo ũguo nĩguo Mwathani aroiga, ũrĩa ũkũhota gũkorwo agĩcoka toguo Jakubu acokire akĩoya indo ciake, toguo Isiraeli moire indo ciao magĩcoka magĩthiĩ, hena mweke ũcio na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Phase 2, ũhoro wa diaspora nĩ atĩ hena ũgwati ũroka thĩinĩ wa ĩrio. Ndakwĩra ĩyo, ndakwĩra wathiĩ woe thaa ũige mabu-inĩ ya Kenya, thaa yaku ĩkorwo ĩ 1:45, area ĩyo kuona, angle ĩyo kuona, angle ĩyo kuona. Ndakwĩra in summary nĩ area yothe ya America na area yothe ya India, gũcoka na kũu Gulf, gũthiĩ ũguo na kuma bũrũri macio mothe, no weherie Africa. He ũndũ thĩna ũroka, niĩ ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ, no Mwathani aroiga he thĩna ũroka, na nĩkĩo aroiga ta ũrĩa ngwĩrire hau mbere, Ngai oigĩte angĩona gwĩ thĩna nĩ atũmaga ndungata ciake cikahuha coro, ta ũrĩa ndakwĩra thĩinĩ wa Ezekiel 33 verse 1, atĩ Ngai akĩra Ezekiel, nĩ ngũtuĩte mũrangĩri, na ingĩkakwĩra kwĩna thĩna, ũthiĩ ũheane ũheane uge, ugĩrĩrie, uge kwĩna thĩna, uhe coro na andũ acio maigue metĩkĩre gwĩthara, nĩ ngamahonokia na gũtigakorwo na thĩna. No ingĩgakwĩra ũmere na ũmere na marege kũigua, thĩna nĩ ũkamakora na ndigakũria. No kũngĩkorwo we nĩ ngakwĩra ũmere kwĩna thĩna ũroka na wage kũmera, Kwoguo nĩ magakorwo nĩ thĩna, no we nĩwe ngacokereria thakame yao. Na ndakwĩra niĩ ndĩrĩ o mũgambo, Ngai witũ anjĩra ngwĩre nĩ ngũkwĩra, nĩgetha niĩ ndĩkie wĩra wakwa. Kwoguo Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka angle ĩyo ndakwĩra rĩ, hena thĩna ũroka, na thĩna ũcio ũroka, Ngai witũ nĩ arawa andũ ake, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo agĩcoka bũrũri wao acoke, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo agĩcoka bũrũri wao acoke. Haya, na point 4 nĩ atĩ kwĩ ũrĩa ũkũremwo nĩ gũkorwo agĩcoka, kwĩ ũrĩa ũgũkorwo gũkorererwo atakũhotete gũkorwo agĩcoka bũrũri wa kwao nĩ tondũ hihi wa maũndũ matiganĩte, itũmi itiganĩte. Kiugo kĩa Ngai Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũgitĩra we ũgũkorwo ũkĩremwo nĩ gũcoka, no egũkũgitĩra in condition, nĩ tondũ egũkũgitĩra wetĩkĩra gwathĩkĩra ũrĩa kĩrĩa ũtaari ũrĩa egũkũhe. Nĩ tondũ ona ngorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra ũtaari, ona ngorwo nĩ ũgwathĩka, nĩ ũkũhonokio nĩ Ngai, nĩ egũkũhitha, no nĩ ũgũkorwo ũkĩgererera ũritũ. Tũthomire, twaigua atĩ rĩrĩa hakinyaga handũ Aisiraeli makiuma bũrũri wa kũrĩa Egypt, nĩ maimire na ihenya mũno, na nĩ merirwo meyohe na ihenya mũno, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa rĩngĩũka no rĩkorwo rĩna ũritũ mũnene. Kwoguo makĩrwo mehĩke moime. No kũngĩkorwo hihi ndũgũkorwo ũhotete gũkorwo ũkiuma, Ngai witũ aroiga nĩ egũkũgitĩra, no egũkũgitĩra wetĩkĩra gwathĩkĩra ũndũ ũyũ. Ũhoro ũyũ tũkawona thĩinĩ wa Exodus 12 kumia 1 nginya 30. Tũtigũthoma, no wona ihinda ũthome ũhoro wa Exodus 12, nĩ Thama 12 1 nginya 30, ũrĩa Ngai ahũrire bũrũri wa Misiri na mahũra 10, na ihũra rĩa mũico rĩarĩ rĩa kũũraga marigithathi. Na rĩrĩa Aisiraeli meragwo nĩ Ngai, nĩ ngũka kũnina marigithathi bũrũri ũyũ, no nĩgetha mũtikaninĩrwo inyuĩ marigithathi, mwĩke ũrĩa ngũmwĩra. Makĩrwo moe kabũri, mathĩnje na moe thakame mahake mĩrango-inĩ yao haha igũrũ na mwena na mwena. Na rĩrĩa maathĩkaga ũguo, Ngai nĩ aahonokirie kũrĩa guothe aakorire kũhakĩtwo thakame ĩyo na arĩa maathĩkĩire ũhoro ũcio. Kwoguo Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ti thakame ya mbũri ona ti thakame ya ng'ondu, no nĩ ũhoro wa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ngai akoiga atĩrĩrĩ, arĩa megwathĩkĩra uge wake-rĩ, nĩ ekũmũgitĩra na kiugo kĩranĩro gĩ thĩinĩ wa Thaburi 91. Nĩho Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũcio wĩ igũrũ mũno nĩ arĩ ikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Kwoguo akoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgama ngoro-inĩ yake, ti kwĩugithia na kanua, ngoro-inĩ yake, akorwo akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩhokete Ngai. Ta mũgambo ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, in God we trust. Ũndũ umĩte na ngoro, in God we trust, in God I trust. Ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩka, Ngai witũ nĩ ekũmũhitha. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Mwathani aroiga, ekwenda arĩa mangĩkorwo magĩikara mabũrũri ma na nja, nĩgetha Ngai akorwo e mũrĩithi wao na e mũmagitĩri na e mũmenyereri na mũmahingĩria wa Thaburi 91, nĩ arĩa othe megwĩtĩkĩra kũririkana kũrĩa Ngai amarutĩte, kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte agĩgũkinyia hau ũrĩ kana bũrũri ũcio ũrĩ. Ũhoro ũcio tũkawona thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani 8, Deuteronomy chapter 8 verse 6 to 18. Akĩra Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũruta Egypt na nĩ ngũmũtwara Kaanani, no mũngĩgathiĩ mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Mũngĩgaka manyũmba, mũngĩkagĩa mĩgũnda mĩega, mũngĩgaikara mataũni mega, mũtikanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte, wanjie kwĩgũtha gĩthũri kana kuona atĩ nĩwe wĩhete ũtonga ũcio. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa Mwathani arera andũ ake marũmie. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩa Ngai erire erire Danieli, Danieli mekire matwarwo bũrũri wa Babylon, matiethahirie na indo na maũru ma bũrũri ũcio. Danieli akiuga na acio marĩ nao Shadrach, Meshach, Abednego, ndigwĩthahia na indo irio cia mũthamaki kana inyuo cia mũthamaki, no nĩ ngũikara ndĩigĩte ndĩ mũtheru. Kwoguo Ngai akoiga point ya kerĩ, ũrĩa ũkũgitĩrwo nĩ Ngai nĩ ũrĩa ũgũikara atethahĩtie na maũndũ na mĩikarĩre kana lifestyle cia mabũrũri macio mena kũu. Na mũndũ thĩinĩ wa Deuteronomy 8:19, ũrĩa ũtekwĩtukania na ngai cia ũgeni kana ngai cia mĩhianano kana maũndũ marĩa mĩhianano ĩrĩa ĩtakenagia Ngai, mũndũ ũrĩa ũkũrũmia Ngai, toguo twaiga harĩa mbere, ũrĩa ũkuga niĩ ndĩhokete Ngai na ngũikara ũrĩa Ngai endaga. Atĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoiga tũririkane, point ya kerĩ nĩyo twaiga atĩrĩ, Ngai arenda mũririkane kũrĩa mumĩte mũtikariganĩrwo. Tũkairwo atĩrĩrĩ, amwe arĩa me diaspora, aingĩ anyu mwarĩ andũ etĩkia, andũ menda Ngai, andũ mahonoketio nĩ Kristo, na andũ maratungata Ngai. No akoiga atĩrĩrĩ, ririkana ũrĩa wahonokete, ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩte, ririkana ũrĩa wehĩtĩire Kristo ona rĩrĩa wahonokaga, atĩ Jesu Kristo nĩ ndagwĩtĩkĩra, na kumagia rĩu nĩ ngũtũũra ngũthikĩrĩirie na ngwathĩkagĩra na ngũtungatagĩra nginya rĩrĩa ũgoka. No andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo, na nĩkĩo Mwathani aroiga ririkana mĩhĩtwa ĩyo, ũrũmie, ũikare ũrĩa wehĩtire, na ũikare ũrĩa watho wa Ngai ũgwathĩte, ũrũmie ũhonokio, na ũikare njĩra-inĩ cia ũthingu, na ũikare ũrũmĩtie ũhonokio ũrĩa wahonokete. O nawe ũtarĩ mũhonoku, he ũrĩa woĩ Ngai, nĩ warĩ na ũhoro wa kwenda nyũmba ya Ngai, ona kwenda kiugo kĩa Ngai. No Mwathani akoiga, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gwathĩka na gũcokerera njĩra cia ũthingu na cia ũhoro wa ma, Ngai witũ nĩ egũkũgitĩra. Point ya gatatũ arĩa Ngai ekũgitĩra thĩinĩ wa diaspora nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrũmia watho wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai nĩkĩo gĩtagwo Bible. Na Roho wa Ngai akoiga angĩkorwo ndũrĩ na Bible, ũcarie Bible, ũcarie Bible ĩno, ti ũhoro wa thimũ, Bible, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai, ibuku, ibuku rĩa Ngai. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra watho wa Ngai na arũmagĩrĩre ũrĩa kwandĩkĩtwo. Na angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩkanĩro, ti ũhoro wa thimũ, nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa ibuku. Ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrora watho wa Ngai na kũthoma na kũwathĩkĩra, ũcio nĩwe Ngai egũikara nake. Na nĩkĩo aroiga thĩinĩ wa Joshua 1 kuma 1 nginya 9, Joshua ndũgetigĩre, ndĩ hamwe nawe. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra watho wakwa ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩakwa, nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe, nĩ ndĩrĩkũgitagĩra, nĩ ndĩrĩkũheaga ũhotani. No ũngĩgakorwo nĩ ũkoima kĩrĩkanĩro-inĩ gĩakwa ũthiĩ mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, nĩ ngakweherera na ndigakorwo ngĩkũgitĩra. Mwathani akoiga, ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra watho wa Ngai na akorwo ena kĩrĩkanĩro, ũcarie kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa ibuku, ũkorwo nakĩo, ũrũmĩrĩre watho wa Ngai. Na noho ningĩ aracokera Thaburi 119 mũhari wa 11, akoiga atĩrĩrĩ, ũhoro waku Ngai rĩ, ndungata ya Ngai Daudi akiuga, nĩ ndĩwĩhithĩire ngoro-inĩ yakwa nĩgetha ndigakwĩhie. Na nĩkĩo aroiga, oya kiugo kĩa Ngai wĩhithĩre ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũtige gũikara njĩra cia kwĩhia Ngai, wathĩkĩre ũrĩa Ngai endaga. Agacoka akoiga Thaburi o ĩyo 119 105 atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo tawa ũnyonagia njĩra, ũmũrĩkagĩra magũrũ makwa, nĩguo ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke nĩkĩo kĩragũtara, kĩrakũruta njĩra cia Ngai, kĩrakũmenyia ũrĩa ũrĩikaraga na ũrĩa ũrĩthiaga. Ũguo nĩguo Ngai egũkũgitĩra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ namba 4, atĩ arĩa megwĩtĩkĩra kũrũgama na ũririkane kũrũgama na wĩra wa Ngai, ũririkane kũrũgama na andũ a Ngai arĩa watigire bũrũri ũrĩa woimire. Nĩ tondũ Ngai agũtwarire bũrũri ũcio nĩgetha akũhũthĩre ũtuĩke ũteithio wa wĩra wa Ngai, wa ũthamaki wa Ngai. Ũhoro ũcio tũkawona thĩinĩ wa Nehemia 1. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya akĩrutwo bũrũri wao agĩtwarwo bũrũri wa ũgeni, wa kũrĩa wa ũgeni. Atwarwo agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra nyũmba ya mũthamaki, akaheaga mũthamaki gĩa kũnyua, agĩkorwo e wĩra mwega. No nĩ akinyire handũ akĩigua riboti, akĩigua itũũra rĩa Jerusalem nĩ rĩthũkangie, rũgiri nĩ rũgũithie, na andũ a Ngai nĩ anyarirĩke. Oire mweke, agĩthaitha Ngai, akĩhoya Ngai, agĩcoka Ngai akĩmũhe favor, agĩtĩkĩrĩka kwĩ mũthamaki, akĩneo indo, agĩthiĩ gwaka rũgiri rwa nyũmba ya Ngai, na agĩaka nyũmba ya Ngai, agĩthiĩ agĩcokereria andũ a Ngai. Nawe arĩa mwĩ diaspora, Mwathani aroiga point ĩyo ya kana, nĩ ũhoro wa Ngai agũtwarire nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kũririkana andũ anyu kũrĩa woimire, na ũririkane wĩra wa Ngai, ũhote gwaka rũgiri rwa nyũmba ya Ngai, ũhote gwaka gũcokereria nyũmba ya Ngai, ona kũririkana andũ a Ngai, kũringana na ũteithio ũrĩa ũngĩhota, ũteithio wa mahoya, ũteithio wa kĩmbeca, ũteithio wa gũteithĩrĩria mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩenda gũteithĩrĩrio handũ, ona kũheo mawaitha. Ũhoro ũcio ningĩ tũkawona Esther 4 Mũhari wa 13 na mũhari wa 14. Esta akĩrwo nĩ Moridekai, Ngai agũtwarire kũu Paris nĩgetha ũtuĩke ũteithio wa andũ anyu. No ũngĩrega kũmateithia, nĩ mekuona ũteithio na njĩra ĩngĩ, no we ndũkuona thayũ. Koguo we wa, wa mũrata witũ wĩ diaspora, Mwathani akoiga gĩtũmi kĩa Ngai gũtwara kũu nĩ tondũ wa wĩra wa, wake, wĩra wa nyũmba yake, ũthamaki wake, na kũririkana andũ ona bũrũri wanyu. Ũhoro ũcio ningĩ tũkona Thimo 3 mũhari wa 9, atĩ gocithagia Ngai na indo iria ũrĩ nacio. Koguo Ngai akoiga kĩrĩa akũrathimĩte nakĩo, akũrathimaga nĩgetha ũhote gũtuĩka kĩrathimo harĩ arĩa angĩ, wĩra wa Ngai, nyũmba ya Ngai, na gũtuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ andũ a nyũmba yanyu. Toguo Jusufu atuĩkire kĩrathimo athiĩ bũrũri wa Misiri, aheo ũnene, thutha wa kũgera mathĩna maingĩ, aheo ũnene, nĩ acokire agĩtuĩka ndaraca na kĩrathimo kĩa famĩlĩ yao, agĩthiĩ akĩmatemera njĩra, na mbere ĩyo nĩ ambaga akamatũmĩra irio cia kũrĩa, bũrũri wao wa Kanani wagĩa ng'aragu. Thutha ũcio agĩthiĩ akĩmeta, na akĩmethera bũrũri kũndũ kwega mũno gwetagwo Gosheni, nĩ tondũ nĩ arĩ na ũhoti. Nawe wĩna ũhoti, wĩtĩkĩre gũtuĩka kĩrathimo, tuĩke gũtuĩka ũteithio wa andũ a Ngai na andũ anyu na nyũmba ya Ngai. Ũcio nĩguo ũhoro wa, wa Ngai. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya, ya Ngai mahinda-inĩ maya. Koguo Ngai witũ atũteithie mũno andũ a Ngai, na atũteithie kũnyita na gwathĩka na gwĩtĩkĩra kwĩhũga ũrĩa Mwathani Ngai oigĩte twĩhũge. Ngai witũ atũrathime mũno. O rĩngĩ ndarĩkia na ngwĩre, njĩtagwo mũtungatĩri kana Pastor David Kamau kuma Kikuyu, mũtungatĩri na kanitha wa Christian Faith Revival, na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndacokia ngatho mũno barũthi, na nĩ tondũ wa, wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũguo Ngai akũhũthĩrĩte. Ngai agwĩkĩre hinya, Ngai akũrũgamie na akũmenyagĩrĩre, agitagĩre media ya Barũthi wa Thayũ TV, amũheage ona mĩaramano, amũtheremie mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega mũreka. Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwĩkarie, na amũrĩithie na amũmenyerere. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoya ona kũhoera bũrũri witũ wa Kenya ona mahinda-inĩ maya ma ithurano, Ngai witũ e hamwe na ithuĩ, twamwĩhoka tũtirĩ ũru tũrĩona. God bless you, God bless you. Namba ya thimũ, namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũtaũkĩrwo, ndakwĩra ũhoro ũcio na twaria maũndũ maingĩ na thimũ na matemo, no ũngĩkorwo no wende gũtaũkĩrwo makĩria, no ũhũrĩre namba ya thimũ nĩ 0727 91 98 61, 0727 91 98 61. So thank you ciauma Pastor David Kamau, ngũhoka nĩ waheo ũhoro na rĩu ũhoro wĩ naguo. Kĩa bata mũno makĩria nĩ gũtua itua rĩa either gwathĩkĩra mũregi, no nginya arege, no nĩ wega ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri na ũmĩ analyze wega na ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka nayo, tondũ nĩ yarĩkia kũheanwo. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera ũtiga ngũririkanirie Barũthi Movies Channel nĩyo rĩu thaa ici ĩ igũrũ, nĩyo branch, nĩko kana gaitũ karĩa kanini mũno tũrarera. Ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel na ũsubscribe, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega megũkorwo magĩũka kuo. We kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩhĩka kuo nĩgetha wone maũndũ marĩa marekĩrwo. Na to ũguo tu, ica ikuhĩ movie kana thenema nene mũno makĩria thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ yonekana ĩngĩ tayo nĩ ĩkorwo ĩgĩkĩrwo kweretwo The Maids, ĩrĩa ĩna athaki aingĩ mũno wanona na wanenda thĩinĩ wa ma TV, na koguo ica ikuhĩ nĩ ũkorwo ĩgĩkĩrwo kũingĩra kuo, subscribe na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Itanariganĩrwo ningĩ no wega gũkuongerera ciĩgiĩ Amana Gardens kũrĩa Malindi, mũgũnda ũcio ũkiuga nĩ gũthirĩrĩkĩra ũrathirĩrĩkĩra, ũkorwo nawe nĩ wagĩa na mweke wa kwĩhurĩria kanyamũ, nĩ tondũ ihinda rĩaya gũkũhetũka, itigarĩte mburoti less than 10, na ndikwenda kũiga barũthi ndwanjĩrĩire kĩ kĩ, mburoti ici nĩ cia 50 by 100, nĩ gũti nĩ ndinangie wega igekĩrwo bacon, na mũgũnda ũyũ wĩna title, na thogora ũcio wa 300,000 nĩ title inclusive. Ũngĩgũra na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Mũgũnda ũyũ wĩha wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi thĩinĩ wa taũni ya Marereni, wa mĩhetũka wĩ hau mbere na ũkomeire highway, koguo nĩ kĩndũ prime. Ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kuoya kĩndũ gĩ bara-inĩ, na area ĩno kwĩna mathukuru makĩria ya 5, na to ũguo kwĩna thitima na maĩ, ona to ũguo wega kwĩna mathukuru, ndũkarigwo atĩ manyuaga kĩ, kwĩna maĩ, and of course nĩ kũndũ gũkĩhandĩtwo irio, koguo tĩri wa gũkũ nĩ very fertile. Well, nĩ kũrakũra indo mbembe, meroni na indo nyingĩ, na nĩ njũĩ ona ũgĩũka tũu no ũgoka wone rĩ, ũkĩhetũkanga barabara-inĩ nĩ ũkuonaga mbembe ihana green, kũndũ gũthaka mũno makĩria. Mũgũnda ũyũ nĩ gũthira ũrathira, oya namba ĩno ngũikĩrie mabu, cagũra kamwe kana twĩrĩ, cigĩthirĩrĩkĩra tondũ citigarĩtie less than 10. 0798 008 008 0798 008 008 kana inbox mũndũ ũgwĩtwo Kahũra nĩwe director 0729870822. Amana Gardens nĩyo project, courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV. Kũrũka hau kĩando subscribe na ũtigĩrĩre na wa like ona wa click notification bell ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ maya. Ona to ũguo, kana karĩa gaitũ Barũthi Movies Channel, ingĩra kuo no subscribe thabarĩ ĩno tũthiĩ twĩ hamwe. Thank you so much. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washoba, Washo, wewe ndio ulifanya nifike hapa.